Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrĩ na itanya rĩa kuongerera thoko matũra-inĩ nĩguo kũhotithia mũingĩ ũrĩa ũngĩenda kuonjorithia kũhũra biacara ciao marĩ handũ hega. Thoko ya Gĩtaru nĩyo ya ica ikuhĩ kũrugũrio gwakwo. Itua rĩa gwaka thoko ici rĩaciarirwo kumana na ũingĩ wa ahũri biacara arĩa morũragia na kwara indo ciao mĩkĩra-inĩ ya barabara, na thutha wao gũkorwo makĩingatwo rĩrĩa barabara irakwo makagĩa na mũhatĩkano thoko-inĩ iria irĩ okuo, na oho gũkorwo kaunti ĩkĩenda gũkorwo na mũbangĩre mwega wa taũni ciao. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ, onjoria arĩa maingatĩtwo mũkĩra-inĩ wa barabara nene ya Waiyakiwĩ na makĩingĩrio thoko-inĩ ya mwarĩro ya Kinoo morĩtie thirikari ya Kiambu kũmaiga mũbango-inĩ wa gwakĩrwo thoko. Tũrĩ aikari he maũndũ marĩa tũrenda, twaugire tũrenda kĩ? Modern market. Na barabara ici ithondekwo rĩ, atĩ wewe harĩa wĩ customer rĩ, ta rĩu ũngĩgera harĩa rĩ, ũkuona ta wathi gĩcagi kĩngĩ, ta wathi Mathare, nayo nĩ taũni. No rĩonaga bara nyũmba iria no aro harĩa ingĩra gũthiĩ nyũmba iria ona tarĩ Mathare wathi. Koguo mũndũ andĩ hanjĩrĩrie customer oke agũre kĩndũ rĩ, ndangĩũka. Kũngiura thoko ĩno tũtingĩona handũ ha kwĩyũa. Twenda nginya shade na tũtionaga shade. No athiĩ nduka-inĩ ya mũndũ arakwĩra ũmweherere. Koguo rĩ kwara ha maĩ rĩ maingĩra nginya thoko thĩinĩ. Ndoro nĩ ona ndũngĩhana thoko ĩno ĩhana ndarĩ mũgũnda. Nĩkĩo tũrarigwo atĩrĩrĩ, andũ tũthondekere thoko rĩ, nĩ kondeina ithano nĩ cikũigana andũ magana matatũ. Na rĩu gavana ararĩ Gĩtaru, ũndũ wĩna thoni harĩ ithuĩ andũ a Kinoo. Ararĩ Gĩtaru kũhingũra thoko, ararĩgire kũhingũra container Gĩtaru nĩkĩ? MCA wa Kinoo Kimani wa Wanjikũ nĩwe ũtongoretie aikari aya agĩikia ihoya kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu akiuga itũra rĩa Kinoo rĩrĩ na ũhoti wa gũkũra na njĩra nene, oho kũrehera kaunti mbeca kũgerera igoti onjoria mangĩakĩrwo handũ hega ha kuonjorithĩria. Nĩ tũrabatara thoko nene, thoko ĩkũhota gũkorwo ikienderio ni andũ aitũ tondũ nĩ magĩte nginya gwa kwenderia, na wodi ya Kinoo ĩna andũ aingĩ mũno ũkĩringanithia na wodi iria ingĩ ta Gĩtaru, na koguo toguo Gĩtaru kũrakwo thoko, Gĩkũyũ gũgakwo thoko nene, Karũri na kũrĩa kũngĩ, ona Kinoo nĩ kũrabatara thoko nene. Wendi wao nĩ korwo no makĩrwo thoko njega ya kĩrĩu nĩguo meigue mahanaine na ahũri biacara arĩa makĩirwo thoko ta icio gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, na marĩ makĩria ma 300 makorwo makĩgĩa na kũndũ kwega gwa kũhũrĩra biacara ciao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thoko-inĩ ya Kinoo kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.